Namba nene ya arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku ndĩgũkorwo ĩkĩingĩra mathukuru-inĩ ma yunivasĩtĩ, no ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ na mwĩhoko kuona rĩu kũrĩ na mathukuru ma kothi cia moko na thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhũra njeki arutwo arĩa marĩ na wendi wa gwĩka kothi ici cia moko iria nĩ hamwe na gwĩkĩra thitima, maĩ, waki wa nyũmba cia mahiga, ũrugi hamwe na mangĩ maingĩ. Na kuona thirikari nene nĩ ĩkĩrĩire mũno arutwo marĩrĩhagĩrwo ciringi 30,000 o mũrutwo ũrĩa ũraingĩra gwĩka kothi ici. Kaunti ya Nyeri ĩrĩ na mathukuru ma kothi cia moko 6 icigo-inĩ ciothe 6 na igũrũ rĩa ũguo kũrĩ ona vocational training centers ingĩ 39 iria cigĩirwo mũigana wa mirioni 55. Bursary hamwe na ici 15,000 tũkũrĩhĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũkũhoya bursary, nao nĩ tũramahe first priority nĩgetha tũkamarĩhĩra na tũramahe gatagatĩ ga ciringi 10,000, 6,000 na 10,000 mũndũ wothe ũrĩ VTC tũkamuongerera o harĩ iria tũkiuma nacio nĩgetha tũgerie gũkũria mawara mau tũtarĩ namo thĩinĩ wa kaunti. Arimũ makiuga atĩ mathukuru maya matiroywo arĩa mategũthiĩ yunivasĩtĩ, no ona arĩa matigĩire thukuru kĩrathi gĩa kanana nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩrwo kuona thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti nĩ citigĩrĩire atĩ kũrĩ na indo iria cirabatarania mũrutwo gũkorwo agĩthoma. Ũrĩa twĩ naguo nĩ wa gũtũma mũndũ athiĩ na mbere na gĩthomo gĩake nginya harĩa arĩremerwo kana eyandĩke. Ahũri biacara nao makaruta rĩtana rĩao kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra. Andũ aya angĩ skill arĩa mũrona tũratrain gũkũ kwa ũingĩ na nĩgetha economy itũ na Kenya itũ ĩhote gũikara wega. Tũtikwenda train mwana athiĩ Nairobi akũhoyage mbeca cia gũkombora nyũmba. Tondũ rĩu kwĩna ũteithio kuma gwĩ thirikari, o mũrutwo arĩnjĩsta kũu nĩ araheo 30,000 cia gũthoma. Metĩkĩre kũingĩra kũu TVETs nginyagia youth polytechnics ona iria cia icagi-inĩ nĩgetha magĩe na skills cia gũthondeka maĩ, cia gũthondeka thitima, ona gũthondeka manyũmba masonry, na nĩgetha rĩrĩa bũrũri ũyũ witũ ũrathiĩ na mbere makĩria nĩ tondũ wa the big four agenda makoragwo nĩo mara drive ũhoro ũcio. Nao ene mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩa marathomithania kothi ici cia moko makoria thirikari ĩmahũre njeki. Arutwo arĩa mareka kothi ici magatũtarĩria kũiganĩra kwao na gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ngĩte kothi yakwa ya moko, nĩ hotaga kwĩrutĩra wĩra wakwa, nĩ hotaga gũteithĩrĩria, yani kwĩrutanĩria, to nginya hoe kĩndũ kwĩ mũciari tondũ nĩ hotaga kwĩrutĩra wĩra ngetĩrwo cibarũa haha na harĩa. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũtũra arĩ mwandĩke, na itanya rĩnene rĩa thirikari nĩ mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie gũkorwo makĩandĩka mawĩra ithenya-inĩ rĩa gweterera mawĩra makoneka. Ngĩribotera Kameme TV, tagwo Njeri wa Wambui.